Reke ngũrie kĩũria gĩtarĩ na thoni. Ũria. Sex for grades, mwarimũ? Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩho ũraigua mwarimũ oiga atĩrĩrĩ, how come no ũyũ ũragwa out of ciana 300 rĩ, no ũyũ? Kana ũronerwo. Kana ũronerwo, kana ũkeragwo atĩrĩrĩ, ĩĩ, mwarimũ ũcio rĩ, nĩwe ugaga thikĩrĩria A kana B gĩkũringana na niĩ. Na niĩ. Niĩ nĩ niĩ nyitĩte karamu. Maũndũ macio ndĩrwo atĩ nĩ maadressirwo na ũhoro wĩgiĩ external exams, anga ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ mũrĩ na rĩu structures cia kweheria maũndũ ta macio. Maũndũ macio mekuo. Gĩtũmi kĩa kũrio nĩkuo rĩ, eko hena mũirĩtu ũrauga atĩrĩrĩ, ah, ĩthiĩ na ũhoro, nĩ ngamenya kũrĩa ngaruta grade. Ndũĩ kwĩna ndũĩ ndirĩ mũgeni mũno Nairobi ĩno. Njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Atĩrĩrĩ, ona to ũkĩonaga in social places gũkũ taũni ĩno nĩguo tũraiga tũtirĩ ageni taũni-inĩ. No reke ngwĩte issue ya sex for grades or marks, rĩmwe nĩ kuagwo lightly na ĩkarorwo na njĩra ũhũthũ mũno, ĩkaga kũrorwo from a societal approach, ĩkoneka tarĩ kaũndũ kanini harĩa. Ka reke ngwĩre, niĩ githĩ ndirĩ mũndũrũme? Na nĩ thomithagia irathi ici. But ũthomithĩtie mĩaka igana? Yes, for the last 20 years and in different universities, not just Jomo Kenyatta. Ĩndĩ ĩyo kuga irathi cia nĩ thomithĩtie gũkũ University of Nairobi na Kamero in the MBA program. Let me tell you, it depends on personal integrity on both sides, mwena wa mũrutani na mwena wa mũrutwo. Nĩ both ends. Both ends. Niĩ ndanaikora in a situation ũkaigua mũrutwo akũtũmĩra, githĩ ũkĩmahe course outline harĩa ndũkĩmaheire namba yaku nĩgetha magũ contact, tondũ ũkĩma take through the course outline no take even 2.5 hours nĩgetha manyite what the semester is all about. No akiuga mũndũ wĩna kĩ eke atĩa? Na WhatsApp. WhatsApp kana no ũhũrĩre na thimũ. Mũirĩtu wa kũhũrĩra thimũ, niĩ ndanahũrĩrwo na nĩ mũirĩtu wa second year. Ũrĩa mũthuri oro ũguo. Ĩ, akanjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũrutwo kũ fall in love na mũrutani? Rĩu githĩ ti wambe ũmenye ĩyo namba ũsave wega, nĩ ũndũ wa the next action that should be taken. Ũkaignore. Ĩkĩhũrwo ya kerĩ, ngĩmwĩra it is not wrong to fall in love with your lecturer, but is nĩ inappropriate. Ngĩcoka ngĩmwĩra, we wĩ kĩrathi kĩrĩkũ, ngũthomithagia kĩ? Hau ndangĩaria. Ngĩmwĩra ũrĩa ũrenda nyandĩkĩra ka message ĩ nĩ nĩgetha hote kũ deal nake through the, The administration. The kĩrĩa gũkũ kwa dean of students. Kaũndũ kau gathire atĩrĩrĩ, it depends na your wisdom. Ndathire ngĩmwĩra, akĩhũrĩra na arahũra na namba ingĩ, nĩguo ndathire kĩrathi mwenya ũyũ ũngĩ ndarĩ na irathi, kũrĩa ta suspect ndarĩ na irathi ithatũ that week. Rĩu ndathiaga thomithĩtie rĩ, ngarengera presentation gatagatĩ, ngoiga, na by the way, he mũirĩtu wa kĩrathi gĩkĩ ũrahũrĩire thimũ ira, aranjũria 1 2 3. Imwana igatheka, no nĩ ndĩrarora, ndĩ keen kũrora no tondũ nĩ ndaigua magĩtheka makĩhũra thimũ ĩyo, kana nĩ mekũrora ũmwe wao nĩgetha ngĩe na idea. Imwana igatheka, ngakĩmwĩra ndũtigane na niĩ na ndĩ mũthuri na iguo gũkũ kwĩna imwana. Ciĩtagwo icogoru. Ĩ, na nĩ ũĩ nĩ ndanyitire mũirĩtu. Ũkũmũnyita rĩu wĩke atĩa nake? Nĩgetha rĩrĩ ndĩmũtware kwĩ dean of students, not as a disciplinary. Ndegũkĩingatwo? Ĩhĩ. Na rĩngĩ nĩ maũigui maramũthĩnia. Rĩu ũkĩ understand nĩkĩ kĩramũthĩnia rĩ, na that ĩrĩa ngwĩrire transition nĩ gũthiĩ. In fact, ona ndamwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu tũgũ tũu ũracaria rĩ, ĩ tũngĩmenana nawe. Wamũrora ũguo nĩ mũndũ mũthaka. Ona tiga ũguo mĩhumbĩre. Kana nĩ ciana? Kate ciana. Ona kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũmenye rĩ, nĩ ona ũrĩa ehumbĩte agĩũka. Nĩ aroka. Rĩu naroka. Nĩagũ-seduce. Nageceta handũ harĩa nĩgetha Agucie ritho rĩu rĩaku. Ona rĩrĩa ndagwetire kĩrathi kĩrĩa ndagwetire gĩa kerĩ, ndonire airĩtu angĩ marora nĩ ha, ngĩmenya andũ ti hangĩ, ngĩmwĩra, "Nawe ũngore wabici after this." Anyway, Akĩmenya rĩu nĩ biũ. Now it depends on the value systems cia mũndũ. Ikorwo akorire mũndũ nake ũgũ take advantage of the situation. Metaga predators. Predators, na mekuo in the society, mekuo universities na Tondũ mekuo. Even society is a community. Exactly. Society. Okay, amba ũrũgamĩre hau. Nderwo atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ tũrongereirwo magoti na nderwo